Magaima. Warai. Leo gora go dage oguo. Kono eni. And it is okay go back and when you do our Kaudokala Gavana Kadai. Oh, come on, cat to it. When I don't go there with any other Katayamara. Oruna o queria. Niki ugile tikene bokanini yo gwori. Ni ota agoso queria na o maigire kinosa. No kameta kigo eta na Jesu. Yes. Utekumaka. Ona makora ndo wako okay. Doro. Majoro. Ala kwa ndo yeri ndage gotha. Agitikira no aguthe. Tira. Agitikira. Tira ithi. Acudi nio maringaga. Makuruma na makamotigo. O hau. Nĩ autagia kanyamũ kanini. No ameona ona mai wake fakiri. Nĩ ahindana nĩ augaga. Na nĩ auga atiriri. Do not get carried away in too much drinking. And I'm not saying this because I don't drink. I drink. No jigua mwai wake fakiugia mukorire matha mavici ukundite. Ni mukuhitania. Huyo ni binadamu ya mavia kuka. Bure. Huna maana wewe. Mundu ucio akiri murevi. Sasa wewe ushakuja hapo umekula pombe. Ndio wale mwetekelea kukula pombe. Ushakula pombe hiyo. Hapana. Ona hali odhaya alihata kuwatia. Ha. There is a very popular pub in Odhaya. The Silent. Oh, Silent Lodge. Yeah, he used to be a member there. Who are the member? Yes. Nia Odhaga iri tatu. Na muno Odhaya na akirima. Ya mlima. Yes. There's a white cup here. Usiweke baridi. Yes. Fatane muvago. Yes. Ureketie wira. Yes. Ona kajo mori. Dhiki kidogo ri. Kahoreria meciria. Yeni. Ukagatia mara. To ningĩ mũikarĩte gĩcigĩ-inĩ na mũthamaki mũkĩnyihia hwaĩ. Yes. Na cai rĩ. Yes. He point citangiuma. He point citangiuma. Ona nĩ andũ kamarekeria thiki kidogo makahinguka. Mũnene turathiĩte wega mũno mũnene. Mũnene mau ona makiumĩra ũguo mũndũ ũrathũgũithirie na andũ acio iga hakuhĩ nĩo makũũraga. Ona mũnyoro ndaturumaga. Onake ndamĩhutagia. No ngwĩciria rĩrĩa twendagia betie sawa rĩ. Mũthenya ũcio augire nĩ ya mwana. Ngwĩciria rĩrĩa twendagia betie sawa rĩ. Ngwĩciria mũthenya ũcio nĩ aikarire kaũndũ keho. Na hĩndĩ arĩ haka nifo mena. Tawatia mwe wa kũrĩa. Jerry. Oh, wa Kĩrĩnyaga. Yes. Gaceri. Gaceri. Ciona hĩndĩ ĩyo no aikarĩte wega. Once in a while nĩ sawa. Ona andũ eni rĩ. Maikaranga ũguo makamwethera kanyamũ rĩu kahihe wega. To kwerũkwo cai. Na cũrũ. Na thubu. Gĩikaro gĩa cai is too sober. Yes. I got a baba rĩmwe rĩ. Kwĩ rĩ na gũkũ gĩthii. Ngamba kĩmũkĩrĩria. Aya. Hello, asalimia watu baba. Wako wapi? Ndio hawa mjaba. Hapana ona mtu.
ona Biblia iniri Yes. gutuika thikiria njega muno yakorwo kwa muthamaki Ikwa muthamaki. Niguo gwakorwo mithabibu iria mihihe. area fine Iria fine, thank you. Yes. Muthabibu urahe uguo kaigua mutarari kocho na muchingo ri. Ginya ngato igakwira nyamu neo. Nyamu ewima. Tiokerie ninge tari uta mubunge uria wa moro hindi ri. Oye tokaga na rugiri. Noguo cia hau ni advisors ciake mamugoithiri. Tondu mukirora state ya munene mukamwira tutihotire twika ati. Tutire kuu ni tutige. Akwireke tuthie reke. Yothi kwa kare igana. Tugothi na makoigura twambate rugiri. Yo bezene mo muthuri. Asa muthuri. Rauga turathi kwa. Asa muthuri. Ni muthuri kana neo. Hana, ndurathi kundu uikara hau nginya cuke. Wena ni uhitagia munene. Ndetithagirwo ni andu ndahotire. Riu ni ugutubuta no hau ndurathi wika atia. Utusambia. Otie muno ta hindaga. Here and there, but the behavioral characteristics. Yes. No kuri riu mara kihinda magakiria. Dati wega. Tondu wira wona yana kirari. Ona ni rime kana. Ona manufacturer ni andikaga. Yes. Excessive use. Yes. Na ningire we munene muno ri. Wamba ukeheria ha operate machine. Tondu ukiandika ni wina ndungata. Yes. Ya utungata. Do not operate machinery. Do not drive or operate machinery. How when wabite okehera. We how do it? You will be driven. Yes. If you have to. Yeah. Machinery ri onge operate no agathimu. Akireguo. Na handras no monene wa keria. Yes. Makwehererie thimu. No ndoya ndeke ikare uguo tondu ningi aikonda tinya mumoya ine ri no araihia salala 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 ona yara ihane sawa ni agucanjamura kirindi kidogo but you have to give it up to Doyen oge akwanyu akumenya na ukumukira inyue matura na nathari ciothe na tureji. Yes. Aya. Ndio kila mtu na style zake na starehe zake. Yeah. Ila kenda na 39.